wekete kuri nie ihinda since I was here. kuma hindi ndari guku. And I do want to honor my spiritual authority, Reverend Teresa Wairimo, Na ningwenda gutia wathani wakwa wa kiroho Reverend Teresa Wairimo, my mentor, uria ndirutaga nake and the one who tours my life. na uria utwarithanagia hamwe na niĩ thĩinĩ wa mũtũũre wakwa. And if I have anything I have learned from her in terms of ministry. Na ngĩkorwo kũrĩ ũndũ ndirutĩte kumagia nake igũrũ rĩa ũtungata. I am also deeply honored, and I wanted to honor the servants of God that reside here. Nĩ ndĩkanĩte mũno na nĩngwenda mũtige ndungata ya Ngai ĩrĩa ikaraga gũkũ. Reverend Kimotho and your wife, Pastor Jackie. Reverend Kimotho na mũtumia waku Pastor Jackie. I'm very proud of you. Nĩ ndĩtĩaga mũno na inyuĩ. And just coming here, Na gũka gũkũ, I just felt like it's a different place coming here. gũka gũkũ nĩ kuigua nĩ kũndũ kũngĩ kwa mwanya. Very different. Kũndũ kuna ngũrani biũ. Every place here is very dry. Kũndũ guothe gũkũ nĩ kũmũ. As we came, every place is dry. Tũgĩũka kũndũ guothe gũkuoneka gwĩ kũmũ. There is a lot of dust everywhere. Nĩ kũrĩ na rũkũngũ rũingĩ kũndũ guothe. When you come here, Rĩrĩa ndũka gũkũ, there is a different atmosphere. nĩ kũrĩ na rĩera rĩna ngũrani. I'm curious what it is for God to dwell here and make this place so green and so nice to come. I wish I can roll down because this place looks like there is a carpet here. Kũndũ gũkũ nĩ kwega, Ngai nĩ agũtuĩte kwega, kũndũ kũhana ta kwĩna kapeti ũngĩgaragaria. What is it about this place? Nĩ kĩĩ gĩkĩ igũrũ rĩa kũndũ gũkũ? And I feel the presence of God here. Na ndĩgwo gũkorwo kwa Ngai gũkũ. And then when I walked up in a certain place, I thought, oh, I would even want to come and have a home here. Na ndacera handũ hangĩ ndaigua no nyende gũka na njikarage gũkũ. I salute you, Reverend Kimotho. Nĩ ndĩrakũhũra tharuti Reverend Kimotho. And your wife, Pastor Jackie. Na mũtumia waku Pastor Jackie. Because of being the servants of God who have the vision. Nĩ tondũ wa kũra mwĩndungata cia Ngai ina kĩoneki. Anything that can be admired will always strip down from the leadership. Ũndũ wothe ũngĩenderwo kana ũngĩrorwo nĩ andũ uma kwĩ ũtongoria. I salute you. Nĩ ndĩrakũhũra tharuti. And just before I introduce the prof that I came with, Na mbere ya ndĩmũmenyithĩtie na arĩa njũkanie nao, and I'm gonna do that, na nĩ ngwĩka ũguo, I deeply honor you, church in Kutus. nĩ ndĩramũtĩĩa mũno kanitha wa Kutus. I brought the pastor here. Nĩ niĩ ndarehire mũtungatĩri gũkũ. And I told you he will shepherd you. Na ngĩmwĩra nĩ ekũmũrĩithia. And I told you he will be your servant. Na ngĩmwĩra ũkorwo ĩ ndungata yanyu. And coming back and seeing you. Na gũcoka rĩngĩ na kũmuona. And to see you worshiping the Lord. Na kuona mũgĩthathaiya Ngai. And to see what marvelous work God has enabled you to do. Na kuona wĩra wa magegania ũrĩa Ngai amũhotithĩtie gwĩka. I want to recognize you. Nĩ ngwenda kũmũkũrana. For receiving the pastor that I brought. Nĩ tondũ wa kwamũkĩra mũtungatĩri ũrĩa ndamũreheire. And I think I should be having many more visiting moments. Ndĩretĩkia ndigũgĩa na mahinda maingĩ ma gũcera. To listen to you. Kũmũthikagĩrĩria. And to see my pastor here that I brought. Ona kuona mũtungatĩri wakwa ũrĩa ndahehire. And to see whether you are taking care of him. Na kuona kana nĩ mũramũmenyerera. I am wondering whether you've been taking care of him. Nĩ ndĩrarigwo kana nĩ mũkoretwo mũkĩmũmenyerera. Actually, that's where I was going. Why is he so small now? Aroneka mũnini ũguo nĩkĩ? Do you want to make him so thin? What made you not fast and leave him to eat? I think there are good things here. I salute you and I salute your flock.
so I am so happy to come back home nĩngenete gũcoka mũciĩ and to see what God has done through you. ona kuona ũrĩa Ngai ekĩte kũmũhĩtũkĩra. And I know when I finish preaching, I will be referring back to what I'm saying Na ndarĩkia kũhunjia nĩ gũcokerera ũndũ ũrĩa nyambĩrĩrie kuuga as I preach. ngĩhunjia. But today, No ũmũthĩ I also want you to receive my professor. nĩngwenda mwamũkĩre profesa wakwa. Professor Evangeline Tizen. Professor Evangeline Tizen. I think she's the one who came the farthest ndĩreciria nĩwe aumĩte kũrĩa kũnene for this occasion. nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. She came all the way from British Columbia, Aumĩte kuuma British Columbia, Canada. and she is my teacher for many years. Na akoretwo mũrutani wakwa mĩaka mĩingĩ. And we got to know each other in 2002. Twamenyanye mwaka wa 2002. And she came the first time in Kenya in 2003. Na okire rita rĩa mbere Kenya mwaka wa 2003. She is a person of our community. Nĩ mũndũ wa kũrĩa tumĩte. She belongs here. We nĩ wa gũkũ. You know, we went to eat salad with her in Java the other day. Twathire kũrĩa salad nake Java mũthenya ũngĩ. Just this week. Okiumia gĩkĩ tu. And she was so surprised to see the white people. Na nĩagegire mũno kuona andũ aerũ. Because she doesn't feel like the white Nĩ tondũ iguaga ta mũndũ mwerũ rĩngĩ. Receive my professor and my big sister. Mũkĩrai professor wakwa na mwarĩ maitũ na mũkũrũ. She is very keen about the families. Nĩarongoragia mũno na nyũmba. And families. Nyũmba cia nyũmba. Mĩciĩ. About the fathers, about the mothers, and about the children. Igũrũ rĩa maithe na manyina na ciana. And this is the program we are working with her about marriage and family therapy. Na ũyũ nĩguo wĩra tũraruta nake igũrũ rĩa ihiko na ũhoro wa kwagĩria ihiko. And we are very much concerned about the breaking of families. Na nĩtwĩrũmbũyania mũno na igũrũ rĩa gũthũka kwa mĩciĩ. And so she has come to our university in Nairobi. Na nĩokĩte university yake Nairobi. And that's what she is teaching with me. Na ũguo nĩguo ararutana hamwe na niĩ. Marriage and family therapy. Ihiko na kwagĩrĩra kwa mĩciĩ. Reverend Kimotho, something will come sometime. And we are praying. Kwĩ ũndũ ũgoka hĩndĩ ĩmwe. We are praying for that vision. Nĩtũrahoya nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu. Keep praying and keep fasting and keep getting it thin. Thina na kuhoya na kwĩhinga kũrĩa irio no thina na kũhĩnja. The vision is for a given time. Kĩoneki nĩ kĩa ihinda rĩtanye. Friends and brethren, have your seat in the presence of God. Ndwana arata ikarai thĩinĩ wa kũrwo kwa Ngai. I have kept you standing. Nĩ ndamũiga mũno mũikare mũrũgamĩte. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Praise the Lord, church. Kanitha mwathani agocwo. If you respond to me, I want to preach. Angĩkorwo nĩ mũkũnyamũkĩria nĩ ngwenda kũhunjia. If I preach something you have heard from Reverend Kimotho, ndahunjia ũndũ mũiguĩte kuma kwĩ Reverend Kimotho, or you have heard it before, kana mwana igua mbere-inĩ, this is the given word, an acceptable word for this season. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa kĩheanĩtwo na kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkanĩte kwa ihinda rĩrĩ. I would want us to open together. Nĩngwenda tũhingũre hamwe. And I would want us to read together the book of 2 Corinthians chapter 8. Nĩngwenda tũthome hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 8. And I don't know whether you're going to read it in Kikuyu. Na ndiũĩ kana tũgũthoma Gĩkũyũ. And then I will explain it in English. Na njoke ndarie na Gĩthũngũ. I would want us to read from verse 1 to verse 9. Kuma mũraini wa mbere kinya mũraini wa 9. If you can read that scripture. Thoma rĩandĩko rĩu. Or maybe in Kiswahili. Kana na Gĩthweri. Na ningĩ ariũ a ithe witũ rĩ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ
marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtara. Tondũ rĩ, niĩ nĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga. Ĩni ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwendera kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa amũre. Na magĩka ũndũ ũcio rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegereirie mangĩka, no rĩrĩ nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩa kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wanyu wĩra ũcio wa ũtugi o naguo. Okay, we could stop there, but I'll continue with a few more verses. Tutigetie hau no nĩgũthiĩ na mbere na mĩrĩini ĩngĩ. When you have time, wagĩa ihinda, it will be very nice that you can also read chapter 9. Nĩ wega ũthome mũrango wa 9, because those chapters go hand in hand. Nĩ tondũ mĩrango ĩyo nĩ ĩtwaranaga ihanaine. And there is a lot of information na nĩ harĩ na ũhoro mũingĩ hau in relation to what we are going to address today. Ũhanaine na ũrĩa tũkwaria ũmũthĩ. Today I want to speak a subject that is called excel in the grace of giving. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũgacĩra thĩinĩ wa kũheana. And to say abound in the grace of giving. Gũtũũra thĩinĩ wa wega wa kũheana. And the reason why I say excel is because you have been giving. Na ũrĩa ndauga kũgacĩra nĩ kuga atĩ nĩ mũkoretwo mũkĩheana. And today it will be nice just to tell you the way you have been excel in the same. Na ũrĩa mũkoretwo mũkĩgacĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, you go on with the same. Mũthiĩ na mbere oro ũguo. Because when I stand here, I can see what God has done through you and in you. Nĩ tondũ nũgamĩte haha nĩnyone tũrĩa Ngai ekĩte na inyuĩ na ũrĩa ekĩte kũmũhĩtũkĩra. The word of the year that Mom gave us. Kiugo kĩa mwaka kĩrĩa Mom atũheire. She said, oigire, that they that wait upon the Lord atĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani will renew their strength. nĩ marĩrũia hinya wao. And let me take that word and echo it. Na reke ndware kiugo kĩu na ndĩgĩcokere. They that wait upon the Lord, arĩa metagĩrĩra Mwathani, they will also excel nĩ mekũgacĩra in the grace of giving. thĩinĩ wa wega wa kũheana. Because the word of God will be multiplied in all levels of our lives. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkuhĩrĩirio maita thĩinĩ wa maũndũ mothe megiĩ mĩtũrĩre itũ. And I want to say excel Na ngwenda kuga kũgacĩra in the grace of giving. thĩinĩ wa wega wa kũheana. You know the word grace is the favor that is unmerited. Nĩ wega wa Ngai nĩ wega ũtena gĩthimi. And so the Lord will give you favor unmerited. Ngai nĩ akũhe kwendekana gũtena gĩthimi. And the Lord has given us favor unmerited. Na Ngai nĩ akũtũhete kwendekana gũtena gĩthimi. And we are standing here in
the place of favor. na turugamite handu-ini ha kwendekana. Today, Umuthi there is favor. ni kuri na kwendekana. There is favor on this Ni ground. kuri na kwendekana There kiwanja is the giki. favor of God. Ni kuri na kwendekana kwa The Ngai. grace to heal. Wega wa kuhonania, The grace to do marvelous work. wega wa gwika maundu manene. We are under the grace and the favor of God. Turi rungu rwa wega na kwendekana kwa Ngai. And these two words, I also want to talk about the word giving. Na ciugo ici igĩrĩ kwenda kwaria ũhoro wa kũheana, Just to mention a few things. o kũgweta maũndũ manini. In life, Thĩinĩ wa mũtũrĩre, everything is about giving. ũndũ wothe nĩ igũrũ rĩa kũheana. The creation of this world is about giving. Ũmbi wa thĩ ĩno nĩ ũhoro wa kũheana. If anyone may not give, Ona kĩrĩa mũndũ atangĩheana, or if you don't give, mũndũ angĩaga kũheana, you would be failing from what we know. ũkwaga gũkinyanĩria ũrĩa tũĩ. We are standing under the open sky. Tũrũgamĩte igũrũ rĩhingũku. And there is something that is giving us. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩraheana kũrĩ ithuĩ. The sun gives. Riũa nĩrĩraheana. Every time we wake up, we see the sun giving the light and the heat. Hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra tuonaga riũa rĩkĩheana ũtheri na ũrugarĩ. The sun gives. Riũa When you nĩrĩheanaga. see the moon in the night, Hĩndĩ wona mweri the ũtukũ, created order, kĩrĩa gĩombirwo tene, everything is giving. kĩndũ gĩothe nĩkĩheanaga. All these trees that are here, Mĩtĩ ĩno yothe ĩ gũkũ they are giving the beauty of this place. nĩraheana ũthakaru wa kũndũ They are gũkũ. giving the shade of this place. Nĩraheana The kĩruru. ocean gives. Na nginya iria nĩrĩheanaga. Even the animals in the forest, they give. Ona kinyagia nyamũ cia mũtitũ nĩiheanaga. The flowers give. Mahũa nĩmaheanaga. And they bring beauty to us. Nĩmatũheaga ũthaka. What does a man give? Nĩkĩĩ mũndũ aheanaga? So giving is not just what we are reading. It is all in the nature. Kũheana kwĩ kũndũ guothe kũrĩa gũtirigicĩirie. And that's why I want to say, Na nĩkĩo ngwenda kuga, kutus, kutusi, kutus, kutus, excel, gacĩra, kutus. kutus. I wonder whether I'm calling kutus. Ndĩrariũka kana ndĩreta kutus. I wonder whether I'm calling fem family kutus. Ndĩrariũka ndĩreta family kutus. Excel in the grace of giving. Gacĩra thĩinĩ wa wega wa kũheana. Because giving is the word of God. Nĩ tondũ kũheana nĩ kiugo kĩa Ngai. But going to the scripture that I wanted to expound today, Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro marĩa ndĩrenda gũtarĩria ũmũthĩ, I wanted to look at the way Paul wrote this word nĩngwenda tuone kiugo gĩkĩ and the background where Paul is writing. na kĩhumo kĩa harĩa Paulo arandĩkĩra. And he gives an example Na nĩratũhe ngerekano of one church wa kanitha ũmwe amidst of many churches. gatagatĩ-inĩ ka makanitha maingĩ, And he spots one church na akagweta kanitha ũmwe and he makes it an example. na akaũtua ngerekano. Oh, how I pray Ndahoya atĩa that in the records that are going to be opened, atĩ rekondi iria this ikũhingũrwo, assembly, mũngano ũyũ, Fem Family Kutus, the family kutus, one day mũthenya we ũmwe are going to write a memo of you, nĩtũkandĩka rwandĩko and we rwanyu, shall na say, nĩtũkoiga I want to talk about this one church I know. wenda kwaria ũhoro wa kanitha ũyũ ũmwe njũĩ, And already I have something I can say na ndĩ na ũndũ ingiuga about you. igũrũ rĩanyu. And Na therefore, koguo Paul was talking to the church in Corinth. Paulo aragire kanitha wa Korintho, And the church of Corinth na kanitha wa Korintho was being told, teach yourself. nĩweragwo wĩrute, Teach yourself with the church of Macedonia. wĩrutei na kanitha wa Makedonia. I pray that this church will be called the Macedonia of today. Ndahoete kanitha ĩno gwĩtwo kanitha wa Makedonia ũmũthĩ, Because of excelling in the grace of nĩ giving. tondũ wa kũgacĩra thĩinĩ wa wega wa kũheana, Because of excelling in worshiping the Lord. nĩ tondũ wa kũgacĩra thĩinĩ wa kũthathaiya Because Ngai, of excelling in whatever you do for the nĩ Lord. tondũ wa kũgacĩra thĩinĩ wa ũrĩa wĩka thĩinĩ wa Ngai, Excelling in the word of nĩ tondũ wa God. kũgacĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. And so Paul, Na koguo Paulo he picked the church in Macedonia akĩgweta kanitha wa to Makedonia teach the church
in Corinth. urute kanitha wa Korintho, And he was teaching them na nĩamarutaga so that they can learn how that church does things. nĩ tondũ ũrĩa kanitha ũcio wĩkaga maũndũ. And he taught them. Na akĩmaruta And he told them na akĩmera about the church in Macedonia na akĩmera ũhoro wa kanitha wa Makedonia, and the way that church had become an na example ũrĩa kanitha ũcio ũtuĩkĩte ngerekano because of nĩ giving tondũ wa kũheana and the grace of giving. na wega wa kũheana. Oh, how I hope somebody here can be an example. Nderĩgĩrĩra atĩ o mwacitũ nĩ ũtuĩka ngerekano When things are not working in Kenya, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa Kenya, when people want to learn how to do things, hĩndĩ ĩrĩa andũ menda kwĩruta ũrĩa megwĩka maũndũ, they will come to that gate and Na- they would say, nĩ marĩũka kĩhingo-inĩ kĩrĩ na moige we want you to learn from this church. tũkwenda kwĩruta na kanitha ũyũ. And this far, Na nginya haha Faith tũkinyĩte Family Church in Karen Faith Family Church thĩinĩ wa Karen has become an example. ũtuĩkĩte ngerekano. I see people come Nĩ nyonaga andũ and magĩũka they want to learn about that church. na makĩenda gũthoma igũrũ rĩa kanitha They ũcio, want to know how the building is. nĩ mendaga kũmenya ũrĩa mwaka ũcio But ũhana, above all, na igũrũ rĩa maũndũ they mothe want to know how our mentor does things. nĩ mendaga kũmenya ũrĩa twĩrutaga nake ekaga maũndũ. Just this week, Kiumia gĩkĩ some people told me, andũ amwe can maranjĩrire you talk to Reverend Teresa Werimo arie na Reverend Teresa and Werimo, ask her no mũrie if she can create a school? angĩkorwo no athondeke. And I've not told her, but you will be the first people to hear this. Ndimwĩrĩte no inyuma mbere kũmenya ũguo, To mentor women that are in the ministry. gũthondeka atumia arĩa me thĩinĩ wa ũtungata, Because she is an example nĩ tondũ we nĩ ngerekano and a good example. na nĩ ngerekano njega. So I speak to you. Ũguo ndamwarĩria Excel in the grace of giving gacĩrai thĩinĩ wa wega wa so kũheana, that we shall be able to talk about nĩgetha you. tũhote kwaragia igũrũ rĩanyu. And I want to consider a number of things. Na nĩngwenda gwĩciria ũhoro wa maũndũ And maigana I'll ũna, go very fast. na nĩngũthiĩ na ihenya. This church in Macedonia, Kanitha ũyũ warĩ thĩinĩ wa Makedonia, it was said it was a church that gave generously. tũrerwo atĩ nĩ kanitha waheanaga wĩrutĩire. This church in Macedonia, Kanitha ũyũ wa Makedonia it was a church that gave sacrificially. nĩ kanitha waheanaga biũ. This church in Macedonia, Kanitha wa Makedonia it was a church that gave voluntarily. waheanaga wĩendeire, They were not going to be forced by anybody. matiarigagĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. And this church in Na Macedonia, kanitha ũyũ warĩ wa Makedonia it was a church that gave wholeheartedly. waheanaga na ngoro ciao ciothe. Let's look at the church and giving generously. Reke tũrore kanitha na kũheana wĩrutĩire. In verse 1 and verse 2, Mũraini wa mbere na wa kerĩ, the church gave generously. kanitha waheanire na ũtana. And you know, Na nĩ ũĩ they said, moigire, and oh, if you read the verse, it says, ũngĩthoma hau mbere hoigĩte, now, brethren, we wish to make known to you rĩu endwa tũkwenda kũmũmenyithia the grace of God which was given in the church in Macedonia. wega wa Ngai ũrĩa waheanirwo kanitha-inĩ wa Makedonia, That this church was full of grace of God. atĩ kanitha ũyũ waiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. And when you read the word grace, Na ũngĩthoma kiugo wega, the favor of God upon that church, kwendekana kwa Ngai igũrũ rĩa kanitha ũcio, about 9 times between chapter 1 and chapter 8 and chapter 10, maita kenda mũrango wa kenda na wa kanana, the word grace is repeated 10 times. kiugo wega gĩcokeretwo maita 10 In those 2 chapters, thĩinĩ wa mĩrango ĩyo ĩrĩ, because the church had received the grace of God, nĩ tondũ kanitha nĩ wamũkĩrĩte wega wa Ngai, the favor of God. kwendekana kwa Ngai. And so you see the grace as unlimited favor. Na nĩ kuona atĩ wega nĩ kwendekana gũtarĩ gũthima-thime. And when you study the word grace, Na ũngĩthoma igũrũ rĩa kiugo wega, in the beginning when it was translated in Greek, kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩagarũragwo na Kĩngiriki, it could be said grace can be translated beautiful. wega wagarũragwo ũtuĩka nĩ ũthaka, And grace would be interpreted as strength. na wega nĩ wataũragwo ta hinya, And grace would be translated as health. na wega nĩ wataũragwo ta ũgima mwega wa mwĩrĩ. And grace would be translated now
in the New Testament. Wega nĩ wataũragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. The amazing grace that saved us. Wega wa kũgegania ũrĩa watũhonokirie. If you combine the meaning of the word grace, ũgĩtukanĩra ũtaũri wa kiugo wega, even with the word of the year, ona hamwe na kiugo kĩa mwaka ũyũ, if I say this church is full of grace, ingĩũka kanitha ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ wega, I would be saying receive the beauty of God, ingĩkorwo kiuga amũkĩrai ũthaka wa Ngai, receive the strength of God, amũkĩrai hinya wa Ngai, receive the health of God. amũkĩrai ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Ngai. Who are receiving? Nĩ hao maramũkĩra. Ah, my goodness. I say, if you receive the grace of God, Ndĩroiga ũngĩamũkĩra wega wa Ngai, I am saying receive the beauty of God. amũkĩra ũthaka wa Ngai. I am saying if you receive the grace of God, Ndĩroiga ũngĩamũkĩra wega wa Ngai, receive the strength of God, amũkĩra hinya wa Ngai, even the strength to give ona nginya hinya wa kũheana, and to fly like eagles. ona nginya kũmbũka ta nderi. Receive the grace of God, Amũkĩra wega wa Ngai, the amazing grace of God wega ũtugi wa Ngai wa kũgegania, that saved sinners like us. ũrĩa wahonokirie ehia ta ithuĩ. Therefore, Koguo giving is an activity of grace. kũheana nĩ wĩra wa ũtugi, And anyone who has the grace to give, na ũrĩa wothe arĩ na ũtugi wa kũheana you will give generously. nĩ kũheana na ũtana. And the word of God says, Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga God's grace wega wa Ngai would help the church in Macedonia nĩ ũgwateithagia kanitha wa Makedonia to make it very rich, gũtũma ũtonge, because they were rich with the grace of nĩ God. tondũ marĩ matongete nĩ wega wa Ngai. May the Lord give you that grace. Ngai angĩro kũhe wega ũcio. Macedonian church, Kanitha wa Makedonia, even as we talk that it was full of grace, ona tũkĩaria ũrĩa warĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa when Ngai, you study this church, ũngĩthuthuria igũrũ rĩa kanitha ũyũ, and I studied it the whole night, na nĩndaũthuthuria ũtukũ mũgima, it was a group of people who are very poor, marĩ gĩkundi kĩa andũ marĩ athĩni mũno, but they were rich with the grace of God. no marĩ matongete nĩ wega wa Ngai. They were people that were going through persecution, Nĩ andũ mageragĩra mĩnyamarĩko, and they were feeling threatened. na nĩ maiguaga maguoyohithĩtio, Yet they were full of the grace of God. no marĩ maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. They were people Marĩ andũ who were despised at that moment. marĩ anyarare ihinda-inĩ rĩu, Yet they were full of the grace of God. no nĩ maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. You could be lacking something here today, No ũkorwo ũkĩaga kĩndũ haha, but the marvelous grace of God no ũtugi wa Ngai wa magegania will make the difference today in nĩ your life. ũkũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. The marvelous grace of God. Ũtugi wa magegania wa Ngai. And so Paul, Na koguo Paulo he wanted to receive an offering, nĩendaga kwamũkĩra and he mũhothi, was going to give a church in Jerusalem. na nĩaheana kanitha kwĩ kanitha wa Jerusalemu, And this church that was poor, na kanitha ũrĩa warĩ mũthĩni, this church that was going through difficult situation, na kanitha ũrĩa wageragĩra maũndũ they maritũ, stood up and told Paul, makĩrũgama makĩra Paulo, even for us, ona ithuĩ we are going to give. nĩ tũkũheana. There is nobody who has nothing they can give. Gũtirĩ mũndũ akorwo atarĩ kĩndũ angĩheana. You call yourself poor, Wĩtaga mũthĩni, but you have something. no wĩna kĩndũ. You call yourself sick, Wĩtaga mũrwaru, but you have something. no wĩna You kĩndũ. call yourself afflicted, Wĩtaga and mũhinyĩrĩku, yet you have something. no wĩna kĩndũ. What do you have that God never gave you? Nĩkĩ wĩna kĩo Ngai atakũheire? That is the marvelous grace of giving. Ũcio nĩguo ũtugi wa magegania wa Ngai. And so this church Na koguo kanitha ũyũ came into the record ũgĩũka rekondi-inĩ because they recognized nĩ tondũ nĩmakũranire they are not limping. matirathua, They are not limited. o ti athimathimĩre, They had something to give. nĩ marĩ na kĩndũ mangĩheana. No wonder it is in the Bible. Na nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Because they gave out of their poverty. nĩ tondũ maheanire kuma gĩkeno But wao, they did give with the joy of the no Lord. maheanire mena gĩkeno kĩa And Ngai, they gave and gave na makĩheana makĩheana until Paul kinya rĩrĩa Paulo had to write to
the church of Corinth andikire kanitha wa Korintho and told them, akimera teach yourself with Macedonian church. wirutaine kanitha wa Makedonia And today, no muthi I have no doubt ndire na nganja the way you have done good work. Look, na uria muroneka I don't even see some people who are afflicted here. ndirona andu makinyiriku guku We can trust God no twitikie Ngai by the grace of na God undu wa wega wa Ngai that all of us have something, ati ithuĩ twina kindu and we will not be called here again na tutige tuguku ringi to finish the building. kurikia mwako. Oh, I hear your pastor saying that it can be done Maundu mothe no matekikane because of the grace of nĩ God, tondũ wa ũtugi wa Ngai, because of the strength in the grace. nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ũtugi, And they were not beggars. na matiarĩ ahoi. Actually, they would have looked like beggars Nĩ mangĩonekani ta ahoi because they were poor. nĩ tondũ marĩ athĩni, But they had hope, no mena kĩrĩgĩrĩro getting anything and everything kuona kĩndũ gĩothe to give like every other church that had something. kũhiana ta kanitha ũrĩa wothe warĩ na kĩndũ. And I say, Na ndĩroiga there was, as you read, there was overflowing joy. na ũtũũro ũngĩthoma nĩ atĩ kwena gĩkeno kĩratherera. If you read in verse 2, there was overflowing joy. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mũraini wa kerĩ kwena gĩkeno kĩathereraga. Anyone who comes to give to the Lord, Mũndũ wothe ũka kũhiana kwĩ Ngai it's like the song we sing. no ta mũini ũrĩa We wainire, shall go rejoicing. tũgathiĩ tũkenete, We shall go rejoicing. tũgathiĩ tũkenete, This afternoon we shall walk mĩaraho rejoicing. ya mũthĩ tũgũthiĩ tũkenete, As we come to the basket, tũgĩũka we will gĩkabu-inĩ come nĩũka rejoicing, makenete, bringing marehete the offering. mĩhothi. And so this church that was poor Na kuo kanitha ũyũ warĩ mũthĩni had the joy of the warĩ Lord. na gĩkeno kĩa Mwathani. And the joy of the Lord is our, Gĩkeno kĩa Mwathani nĩkĩo hinya witũ, there is his strength. nĩ kũrĩ na hinya. And I have done a lot of reading about this joy of giving. Na nĩ thomete mũno makĩria igũrũ rĩ gĩkeno gĩkĩ gĩa kũheana. And I remember David, Na ngarikana Daudi when he was raising funds for building the sanctuary. hĩndĩ ĩrĩa arutaga mbeca cia gwaka hekarũ, He was raising the funds. nĩ kũngania ũkanagia mbeca cia gwaka hekarũ. Every family sat together, Mĩciĩ yothe ĩikara hamwe, and every head of the family, na mũtongoria wothe wa mũciĩ they came with joy, oka ena gĩkeno, and they gave the offering na makĩheana mwĩhothi with tremendous na joy. gĩkeno kĩnene. Offering Mũhothi is always given with a lot of joy. ũheanagwo na gĩkeno kĩnene. The church experiencing tough times, Kanitha ũgageragĩra maũndũ maritũ extremely financial need, na mabataro manene ma mbeca, teaches us today nĩ ũratũruta ũmũthĩ that we can bless the greater. atĩ no tũrathime ũrĩa mũnene. Did you know Nĩ ũĩ the poor can bless the greater? mũthĩ no arathime ũrĩa wĩna Because kĩndũ, nobody has nothing. nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo kĩndũ, Because we all have something. nĩ tondũ ithuĩ tũkorwo na kĩndũ. And know what that David would say. Na nokĩo Daudi aroiga, Bless the Lord, all my soul, rathima Ngai ngoro yakwa and all that is within na kĩrĩa me. gĩothe kĩ thĩinĩ wakwa, Bless his holy. rathima rĩtwa rĩake itheru. David is the lower, Daudi nĩwe mũnini and God is great, na Ngai nĩwe mũnene, and he blesses the Lord. na nĩ ararathima Mwathani. What is impossible with us is not impossible with God. Ũndũ ũrĩa ũtangĩhotekekana na ithuĩ ti ũndũ ũngĩhotekana na And we Ngai. can bless the Lord today Na no tũrathime Mwathani as we ũmũthĩ bring our offering tũkĩrehe mĩhothi and itũ bring it generously. na gwĩka ũguo na ũtana. Amen. Amen. And this giving, Na kũheana gũkũ verse 3, mũraini wa kathatũ it was sacrificial. warĩ wa kwĩrutĩra, And the reason why it was sacrificial, na gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ wa kwĩrutĩra it's because nĩ tondũ they were giving what they had. maheanaga kĩrĩa mena kĩo. What you can give Kĩrĩa ũngĩheana is not what you don't want. ti kĩrĩa ũtangĩenda kana kĩrĩa You ũtendete. always give what you need. Ũheanaga kĩrĩa ũrabatara, And that is why it is sacrificial. na nĩkĩo arĩ nĩ kwĩrutĩra.
If you think you will give what you do not want, ũngĩciũra heana kĩrĩa ũtarabatara it is not a good gift. ti kũheana kwega, But that which you love most, no kĩu wendete mũno, that which you are holding for yourself, kĩu wĩnyitĩrĩire, that you like most, kĩu wendete mũno, it's the one you can give. nĩkĩo ũngĩheana Ordinarily, o ũguo. if you are poor, Angĩkorwo wĩ mũthĩni, you are limited, wĩna ũnyihu and you are having difficult moments, na wĩna ihinda rĩritũ, and you give that which you needed to give. na ũkaheana kĩrĩa ũrakĩbatara, Actually, this time here, ihinda rĩrĩ there is a lot of dry areas. nĩ kũrĩ na kũndũ kũingĩ kũmũ, And I see some people would tell us there was no harvest this na time. ndĩrona andũ aingĩ no matwĩre gũtirĩ na magetha ihinda rĩrĩ, But somebody might say, no mũndũ no oige that which I need most, kĩu ndĩrabatara mũno, that is what I can give my kĩu nĩkĩo God. ingĩhe Ngai wakwa. Amen. Amen. Because everyone has something. Nĩ tondũ o mũndũ ena kĩndũ, They gave generously. aheanire na ũtana, Not because of circumstances. ti ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana, Not because of relationships. ona ti ũndũ wa But kũnyitanĩra, because of their relationship with Christ no nĩ Jesus. tondũ wa kũnyitanĩra kwao na Kristo Jesu. How much do we relate with Jesus? Tũnyitanĩte na Jesu And atĩa, how much can we give? na nĩkĩ tũngĩheana? One who has something to give. Ũmwe ena kĩndũ gĩa kũheana, Give and it shall be given to you. heana nĩ ũkaheo. There are benefits of giving. Nĩ kũrĩ na umithio wa And I kũheana, may not go through the benefits, but I will mention them. na no njage kũgerera igũrũ rĩ maumithio, no ndĩmahĩtũkĩre. But I want to say again, No ngwenda kuga rĩngĩ, that which is so important to me, kĩrĩa kĩ bata mũno kũrĩ niĩ, like Macedonian o church, ta kanitha wa Makedonia, is what I would ever give. nĩkĩo ngũheana. Because our God is a generous Nĩ giver. tondũ Ngai witũ nĩ Ngai aheanaga na ũtana. The church participated in giving. Kanitha ũkĩheana, If nothing hindered the woman, angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩarigĩrĩirie mũtumia, in Luke chapter 21, thĩinĩ wa Luka 21, the one who had a coin, ũrĩa warĩ na era, you know, people came. andũ nĩ mokire, Those that had came and gave. andũ nĩ mokire makĩheana, And Jesus was there observing. na Jesu arĩ oho akĩrorera, And he said na akiuga, and recommended na akĩtũgĩria that woman, mũtumia ũcio, the only one who had a coin, ũrĩa tu arĩ na kĩng'otore, gave the greatest. nĩwe aheanire iria nyingĩ, Because she gave out of her poverty. nĩ tondũ aheanire kumanagia na ũthĩni And there wake, is nothing small when you give to God. na gũtirĩ kĩndũ kĩnini rĩrĩa ũrahe Ngai, And you give generous, you give with joy. no kaheana na gĩkeno. And I testify, the Bible says, I testify that they gave as much as they were able. Na kĩagai koiga atĩ maheane ũndũ ũrĩa mangĩahotire, Even beyond their ability. ona makĩria ya ũhoti wao, Beyond their ability. makĩria ya ũhoti wao. This reveals that people can give beyond their ability. Andũ no maheane makĩria ya ũhoti wao, And God nake Ngai rewards them. akĩmarĩha. The Bible says, Kĩrĩkano kiugĩte, I bear witness ndĩna ũira that they gave above their ability. atĩ maheanire makĩria ya ũhoti wao. I have no doubt, members. Ndĩ na nganja endwa, I have no doubt, Same Family Church. ndĩ na nganja Fem Family Church, I have no doubt, ndĩ na nganja Kutus, kutusi that God would make the grace to abound. atĩ Ngai no atũme wega ũtũre, The grace to abound. wega ũtũre, You excel in grace, ũgacĩre thĩinĩ wa wega in giving. wa kũheana, And you give beyond your ability. na ũheane makĩria ya ũhoti waku, And you give in abundance of joy. na ũheane ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. It is not the amount you give. Ti mũigana wa kĩrĩa ũraheana, It is about the attitude. nĩ igũrũ rĩa mwĩcirĩrie waku. And I love that song, I say again. Na nĩnyendete rwĩmbo rũrũ na kuga We rĩngĩ, shall come rejoicing, tũka tũkenete, bringing the sheaves. tũkĩrehaga ciondo, We come rejoicing tũgũka tũkenete, because God nĩ tondũ Ngai has given us. atũhete, Each one has something to give. o ũmwe ena kĩndũ gĩa Mother kũheana. Teresa said, Mother Teresa oigĩte, if you give what you do not need, ũngĩheana kĩrĩa ũtarabatara, that is not giving. kũu ti kũheana.
Give that which you need. Heana kile ufatarite. And that is giving. Na kuni kukuheana. God owns all things. Ngai niwe mwene indo ciothe. In fact, umane ati God does not need to be given. Ngai ndarabatara You kuheo. give him because you need to be given. Umuhiaga ni tondu urabatara kuheo. You are the one who has a need. We niwe wina ibataro. He has given us air. Atuhete riera. He has given us all that we need. Atuhete kile giothe turabatara. And he is gracious in giving. Na ni mutana thiini wa kuheana. And therefore, Na koguo when we remember this woman who had the coin, twaririkana mutumia uyu ari na era, the way God commended her, uria Ngai amutugiririe, we truly, tukamenya uma we have something that God would need us to give. twina kindu Ngai arabatara tuheane. I tell you, Gukwira this woman was poor, mutumia ari muthini, but she was commended. no ni atugiririo, And the Lord will commend us. na Ngai ni agutugiria ithui. Amen. Amen. Are you asleep or awake? Wi mutoro kana ni ukirite? Are you thirsty? Wi munyotu? Can you stand up for a minute? Rugama ndagika imwe. Are you hearing me? Ni urajigua? We shall go singing, Ni tuguthie tukene tukiinaga, bringing the sheaves. turehete magetha. And I know some of you are writing your notes. Na ni njua amwe anyu ni murandika The Lord bless noti. you for obeying and sit down again. Ya muratime tondu wa gwathika ikara Thank ithe you. ringi. Thank you. Ni wega. I am in number 3 now. Ndi namba ithatu. Give voluntarily. Hiana wirutire. These people, Andu aya Paul never told them what to give. Paulo ndamerire kile mekuheana. He never forced them. Ndamaringiriirie. I know some people are told you have to give this, you have to do that. Ni njua ndo meragwa no nginya ukihiana no nginya wiki o. But Paul did not even force them. Paulo ndamaringiriirie. They came to give because they felt they needed to give what they gave. Ni mokire kuhiana tondu maiguaga ni mabatarite kuhiana kile maheanire. And the word of God says, Na kiuge Ngai kiugite. for I testify. Ni tondu ndaruta uira. I testify. Ndaruta uira. And that is Paul. Na ucio ni Paulo. That they gave as much as they were able. Mahianire o ta uria mahotire. And the little were multiplied by the Na Lord. kiu kinini gikiugithanio maita ni mwathani. Amen. Amen. What God will give us today, Kiria Ngai agutuhe umuthi, the Lord will multiply. mwathani okiugithania maita. But we will give cheerfully. No tukuhiana tukenete. And we also have determination Na no tukorwo na kio to finish this work. gĩa kũrĩkia wĩra ũyũ. Because there is the vision to get into that Nĩ building. tondũ kwĩna kĩũrĩ gĩa kũingĩra thĩinĩ wa mwako ũcio. And it is not about the multitude. Na ti igũrũ rĩa ũingĩ, It is about willingness. nĩ igũrũ rĩa kwĩyendera. And doing it as the Lord will command us. Na gwĩka o ta ũrĩa mwathani endete. So the Macedonian church, Kanitha wa Makedonia they gave. maheanire. They gave according to what they felt God led them to give. Maheanire kũringana na ũrĩa maiguaga Ngai nĩenda They maheane. did it from their own initiative. Mekire ũguo kumanagia na wendi wao. They were not forced by anybody. Maringĩrio nĩ mũndũ. And Paul recorded their willingness to give. Na Paulo agĩkũra na wenderi wao. And Paul says, I understand the joy of giving. Na Paulo akauga nĩ ndaũkagwo nĩ gĩkeno gĩa kũheana. You know, giving is worship. Kũheana nĩ gũthathaiya. And as I have read so many places, every time people gave, Na tũrathomete kũndũ kũingĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe andũ maheanaga. because God led them to do it, Nĩ tondũ Ngai nĩ wamatogoririe gwĩka ũguo. they had a lot of joy. Nĩ makoragwo na gĩkeno I kĩnene. can't wait to see the joy we shall have tonight Ndienda gwĩterera ũrĩa gĩkeno kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo or kĩnene. this afternoon, Kana mĩaraho ya ũmũthĩ. or the worship that we shall give God this afternoon, Kana gũthiĩ kũrĩa tũkũhe Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ. because we shall be doing in accordance to the word of Nĩ God. tondũ tũka tũgĩka ũguo kũringana na wendi wa Ngai. Giving demands response Kũheana kwĩthagia kwamũkĩrio. from a sincere heart Kumanagia na ngoro ĩna ũma. that is involved, Ĩrĩa ĩkoretwo ho. not being forced. Ti ya kũringĩrĩrio. That's what we are saying. It is voluntarily. Nĩkĩo tũroiga nĩ kwĩrutĩra. And you give
and you are giving unto God. na ukiheana kwĩ Ngai. And number 4, Na wakana they gave wholeheartedly. makiheana na ngoro ciao ciothe Before they opened their wallet, mbere ya mahingũrĩte ibeti ciao. the Bible says Kĩrĩkanĩro kiugĩte they gave themselves to God. mambire kwĩheana o kwĩ Ngai. God is not interested in our money. Ngai ndatiranagĩra na mbeca citũ Because the legacy you live here in the building you are putting up, nĩ tondũ rũgano rũrĩa ũgatigaga kana mwako ũrĩa ũreka it will be a legacy that some people were living at this time. nĩ atĩ andũ amwe arĩa matũũraga ihinda-inĩ rĩrĩ You are building a legacy. nĩ rũgano ũrathondeka. And my money that I'll give today, Na mbeca ciakwa iria kũheana ũmũthĩ it will be written in the stones of the building. nĩ cikwandĩkwo thĩinĩ wa mahiga ma mwako, But they will also be written in the bank in the heaven. na no cikwandĩkwo bengi-inĩ ya matu-inĩ, The account in heaven. akaunti-inĩ ya matu-inĩ. Everybody has an account. Mũndũ wothe nĩ arĩ na akaunti And it will be recorded on your plus. na nĩ ikandĩkwo itaranĩirio. You know, we keep a lot of money in the banks here in Kenya. Tũigaga mbeca nyingĩ mũno bengi-inĩ cia Kenya, And yet, na they are prone to be stolen. no ciyo. Some of my money was stolen one time. Mbeca ciakwa imwe cianaiywo hĩndĩ And ĩmwe, I know some of you have had your money stolen. na nĩ njũĩ amwe anyu mwanakorwo na mbeca ciyĩtwo. Even the money we carry in our pocket. Ona nginya mbeca iria tũkuaga mĩhuko-inĩ itũ We are not sure that we shall have it at home. tũtikoragwo tũkĩmenya biũ atĩ nĩ tũgũcikora And the mũciĩ. other day, Pastor Kemodo, Na mũthenya ũngĩ Pastor Kĩmotho, some people wanted to cheat me and they wanted to steal money in my phone. andũ amwe mendaga kũhenia, mendaga kũiya mbeca thimũ-inĩ yakwa. Where do you have Nĩ gũkoragwo a protective place where your money cannot be kũndũ stolen? kũgitĩra mbeca ciaku itangĩiywo, It is the account in heaven. no akaunti-inĩ ya matu-inĩ. And the Bible says Na kĩrĩkanĩro kiugĩte that the Lord keeps that and He remembers the work of His people. Ngai nĩ aigaga na nĩ aririkanaga mawĩra ma andũ make, And the services you do, na ũtungata ũrĩa ũkoragwo wĩkaga, whether it is the money you are giving, akorwo nĩ mbeca ũraheana or the service you sing like the worshippers here, kana ũtungata ũrĩa ũkoragwo nao ta worshipers haha, then the books will be opened in heaven mabuku nĩ makahingũrwo matu-inĩ, and the record will be remembered. nacio rekodi nĩ cikaririkanwo. And therefore, Na koguo they gave wholeheartedly, mahenera ngoro ciao ciothe, not just because God had impressed on them to give, ti ũndũ atĩ Ngai nĩ ekĩrĩte thĩinĩ wa kũheana, because they understood no nĩ tondũ nĩ mataũkĩtwo the principle of giving themselves to God. mũrũgamo wa kwĩheana o ene kwĩ And there are Ngai. two dimensions: Na nĩ kũrĩ na njĩra igĩrĩ, giving yourself kwĩheana and giving your resources. na kũheana indo ciaku. And this Na afternoon, mĩaraho ya ũmũthĩ, Pastor Kemodo, Pastor Kĩmotho, the first miracle we would want to have kĩama kĩa mbere kĩrĩa tũkwenda kũgĩa nakĩo is some people to receive the grace of salvation nĩ andũ mambe mamũkĩre wega wa kũhonoka and to be ministered to by God. na matungatĩrwo nĩ Ngai, And then you do the other thing. na ũcoke wĩke maũndũ marĩa mangĩ. When you have given yourself, Hĩndĩ ĩrĩa wamba kwĩheana, then you know how to give to nĩ God. ũcoka ũkamenya ũrĩa ũkũhe Ngai. The church in Macedonia, Kanitha wa the Macedonia, Bible says, kĩrĩkanĩro kiugĩte they consecrated themselves. nĩ metheririe o ene, They received the grace of nĩ salvation. mamũkĩrire wega wa kũhonoka, And then they knew na magĩcoka makĩmenya the grace of giving. wega wa kũheana. That marvelous grace Ũtugi ũcio wa magegania, to do anything and everything in this ground gwĩka ũndũ wothe thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ is here with us. wĩ hamwe na ithuĩ. And I want to ask, Na nĩ ngwenda kũũria, you people have given yourself, inyuĩ nĩ mwĩheanĩte, but excel in the grace of giving evermore. no gacĩra thĩinĩ wa ũtugi wa kũheana makĩria. And I like the song that is saying, Na nĩ nyendete rwĩmbo rũrĩa rugaga, take my life
oya muturire wakwa take my life. oya moyo wakwa Let it be consecrated to you. reke utherio wa muro kuri we The first stanza kihugo kia mbere is to take your life. ni kuoya muturire waku And then the next stanza says, na wa kihugo gike ni kiugite take my silver and my gold. oya mbeca cia dhahabu ciakwa na silver Let them be yours. reke cikorwo ni ciaku And then the other stanza says, na kihugo kiu gikoiga take my hands. oya moko makwa Take my feet. oya maguru makwa Take my voice. oya mugambo wakwa Let me sing for you. reke nguinagire What do you have that is yours and it's not for God? niki kiu wina kio ni giaku na ti kia Ngai Consecrate yourself witheria and wiyamure give all to God. na uhiane ciothe kwi Ngai If our hearts are truly haikura ngoro citu inama met with God, ni imesemanitie na Ngai we will understand our Master ni tugutaukwo ni mwathi and we witu will do what the Master wants us to do. na tugwikora mwathi witu aratwenda twike Even our Lord and Savior Jesus ona Christ. mwathani witu na muhonokia witu Jesu When we Kristo give ourselves to Him, hĩndĩ twehiana kũrĩ we we give our nĩ time, tũhianaga mahinda we give maitũ our talents, nĩ tũhianaga we taranda give our citũ nĩ treasures. tũrĩhanaga mĩthitho itũ Oh, we surrender all to Him. tũkĩnĩna ithuothe kwĩ Ngai ũũ That we are doing it in a wise way. tũreka ũguo na njĩra ya We are ũũgĩ not also giving tũtiraheana and then there will be conflict with families. gũcoka gũkorwo na ngucanio thĩinĩ wa mĩciĩ Like some stories we hear. o ta ng'ano iria The twanaigua wife went to give mũtumia agĩthiĩ kũheana and they were not together with the na husband. matiarĩ hamwe na mũthuri wake Or the husband went to give kana mũthuri agĩthiĩ kũheana and they had no agreement. na matiarĩ na gwĩtĩkanĩria Hello? halo Are there couples here? nĩ kũrĩ na couples gũkũ I hope I will see the hands up with the couples. nenda korwo ndona We have a professor here. twĩna professor gũkũ Do we have couples here? twĩna couples gũkũ Let everything be done in agreement. reke ũndũ wothe wĩkagwo na ũiguithanĩrio Amen. amen So that there's no conflict nĩgetha gũtigakorwo na ngucanio within the family. gatagatĩ-inĩ ka nyũmba kana mĩciĩ So that when God comes to bless you, nĩgetha Ngai oka gũkũrathima there is agreement nĩ kũrĩ na ũiguithanio with the couples. gatagatĩ-inĩ ga couples arĩa And maikarĩtie I want you to continue and na say, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kuga contributions are variable kũheana nĩ gwĩkĩrĩirwo because they yield fruit. nĩ tondũ nĩ kũrehaga maciaro When we contribute and we give unto God, hĩndĩ ĩrĩa twaheana kwĩ Ngai you are not giving a dry land. ndĩraheana mũgũnda mũmũ There are benefits of giving. nĩ kũrĩ na umithio wa kũheana And givers are never without. na aheani matiagaga Because God is God of harvest. nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai wa magetha And when you give unto na God, hĩndĩ ĩrĩa wahe Ngai He will bring the harvest. nĩ ekũrehe magetha And I want to say, na nĩ ngwenda kuga what is the motivation of giving? nĩkĩ gĩtũmaga tũheane It is because of grace of nĩ God. tondũ wa wega wa Ngai Because God taught us to give. nĩ tondũ Ngai nĩ atũrutire He kũheana gave His Son aheania who mũrũwe died for ũrĩa us. watũkuĩrĩire And He gave all that He na had. akĩheana kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo Our motivation kĩrĩa gĩtuĩkagĩra hinya is to follow the grace of salvation. nĩ gũthingata wega wa ũhonokio And Paul has continued to talk about it. na Paulo nĩ thiĩ na mbere na kwaria ũhoro waguo Verse 9. mũrĩini wa And he kenda says about the salvation of grace. na igua ũhoro wa ũhonokio wa wega This salvation of grace ũhonokio wa ũtui is an exhortation nĩ wambararĩtio that we are following the 40 steps of our Lord atĩ tũthigatĩte makinya ma Jesu mwathani witũ that the Lord gave. arĩa mwathani atũheire And so in verse 9 na mũraini wa and kenda verse 7, na mũraini wa mũgwanja Paul talks to the church of Corinth Paulo araria kanitha wa and Korintho he says these things. na aroiga maũndũ You maya people in Corinth, andũ aya a Korintho you have faith. mũkĩenda wĩtĩkio And the church of Corinth was gifted with faith. na kanitha wa Korintho warĩ na mũrathime na wĩtĩkio And you are gifted in a speech. na warĩ mũhe kĩheo gĩa kwaria They could talk very well. nĩ maragia They wega had a lot of faith. nĩ marĩ na wĩtĩkio mũnene And you church in Corinth, na kanitha wa you Korintho have a lot of knowledge. mwarĩ na ũmenyo mũnene
And I like your values that you said this na morning. nyendete maundu maria mwikiriire maria mwauga rucini wa muthi You people, Kutus Church, I like the values. kanitha wa Kutus nĩ nyendete maundu maria mwikiriire I'm talking to you. ndĩramwaria inyuĩ I like the values that you say. nĩ nyendete maundu maria mwoigire But Pastor Kimolo, there was one value that was not said. no wĩna ndũ ũmwe ũtenaiguo Give me. gũheana I listened to you and ndĩmũthikĩrĩirie I liked everything, na ndenda maũndũ but mothe giving was not mentioned. no kũheana gũtinagwetwo Perhaps that will be for this new year. no kũheana wa mwaka ũyũ The more we say we know how to give and we shall give, ũrĩa tũkuga nĩ tũĩ kũheana na nĩ tũkũheana you will rejoice and celebrate that and you keep it up. nĩ tũrĩkenagĩrĩra tũgĩka ũguo na tũkathiĩ na mbere I love that. nĩ nyendete ũguo So the church in Corinth, kanitha wa Korintho they had faith. marĩ na wĩtĩkio They were very good in speaking. marĩ eka thĩinĩ wa kwaria They knew how to speak. nĩ moĩ And kwaria they had a lot of knowledge. na marĩ na ũmenyo mũnene And they had a lot of love. na nĩ marĩ na wendo mũingĩ But this church, no kanitha ũyũ Paul tells them, Paulo aramera even if you know this, onakorwo nĩ moĩ maya excel in the grace of giving. gacĩrai thĩinĩ wa wega wa kũheana You have given nĩ mũheanĩte and you continue to give. na nĩ mũgũthiĩ na mbere kũheana By 2019, mwaka wa 2019 excel in the grace of giving. gacĩrai thĩinĩ wa wega wa kũheana About in the grace of giving. tũrai thĩinĩ wa wega wa kũheana And I want you to say, na ngwenda kuga when you partner with God, hĩndĩ ĩrĩa mwanyitithia na ngwatanĩro na Ngai you will have all the benefits God has. nĩ mũkwĩna umithio wothe ũrĩa Ngai enaguo I sit in interviews. njikaraga thĩinĩ wa interviews I sit down ngaikara thĩ and we interview people. na tũkainterview andũ And they ask, na makoria the interviewees ask, arĩa mekagirio interview nĩ moragio do you have any question? mwĩna kĩũria And they say, na makoiga what are my benefits? umithio wakwa nĩ kĩĩ They ask their benefits. makorio umithio wao And then they are told their benefits. na makerwo kĩrĩa marĩa And mũkagĩra then everybody who is employed, na mũndũ wothe ũrĩa mwandĩke they can say, no moige I need medical insurance. no nyende insurance ya ũrigitani They wanted to know nĩ mekwenda kũmenya how their salary will be increased ũrĩa mũcara wao ũrĩongagĩrĩrwo year after year. o mwaka o But mwaka today, no ũmũthĩ allow me to tell you, njĩtĩkĩria ngwĩre when you partner with hĩndĩ God, mwagĩa ngwatanĩro na Ngai you will receive all the rĩrĩa benefits. mũkagĩra umithio wothe All the benefits. kĩrĩa gĩothe ũbatiĩ kwamũkĩra Because our Father is not a liar. nĩ tondũ baba witũ ti Because our mũhenagia Father nĩ is tondũ baba a witũ giver and He will always give us nĩ mũhianĩri nĩ ciothe tũheaga everything that we need. kĩrĩa gĩothe tũrabatara And I have no time na ndiĩ na ihinda to go to chapter 9 gũthiĩ kwĩ mũrango wa kenda from verse 6. kuma kwĩ mũraini wa And gatandatũ you see na nĩ ũkuona the generous giving ũhiani wa and the ũtana benefits God has stipulated. na umithio ũrĩa Ngai That aheanaga whoever will sow, ũrĩa wothe they kuonania will be given a seed nĩ kũheo to mbegũ plant. nĩ kũhanda Whoever will sow, ũrĩa ũhandaga they will get a harvest. nĩ kũgĩa na magetha Because that is God. nĩ tondũ ũcio nĩ Ngai He is not a liar. ti mũhenania Is He not the one who says, githĩ tiwe oigĩte try me, geriai try me, geriai and you will see. na nĩ mũkuona God, Ngai you are not giving to this project ndĩraheana kwĩ mwaka ũyũ because of Reverend Kimoro nĩ tondũ wa Reverend Kimotho or of Pastor Jackie. kana Pastor We are Jackie not going to give tũtiraheana because of our mom, Reverend nĩ Teresa. tondũ wa mamu But witũ we Reverend Teresa shall give unto God. no tũkũheana kwĩ And Ngai when you give unto God, nĩ wahe Ngai you don't give that which is yours. ndũheana kĩrĩa gĩaku You give that which belongs to Him. ũheana kĩrĩa kĩmũkoniĩ What do you have nĩkĩ wĩna kĩo that you have not been given kĩrĩa by ũtaheirwo God? nĩ Ngai What do you have nĩkĩ wĩna kĩo
that you can call yours. kiria ungita ni giaku And I want to say, na ngwenda kuga partner with God ngena ngwatanio na Ngai in this project. thiini wa mwako uyu And the Lord has marvelous benefits na Ngai ena umithio munene that you continue to see. uria guthi na mbere na kuona. I want to ask us to stand up. Ni ngwenda kumuria murugame As I come to an end, gikinya muthia and I want you to say, na ni ngwenda kuga this word, kiugo giki it's my ni word. kiugo giakwa I want to give generously. ngwenda kuheana na I utana want to give in humility. ngwenda kuheana ndina I want winyihia you to give, ngwenda kuheana not being forced by anybody. itaringiririo ni mundu But I want you to say, na ngwenda kuga there is strength here. ni kuri na hinya haha Appropriate your strength in this grace, ewe uheana hinya waku in thiini wa the utugi grace uyu of giving. thiini wa utugi wa I kuheana want to say, ni ngwenda kuga right here today, o haha is umuthi there anyone who has a need? ni kuri na mundu Our wina God Ngai witu is more than able ni makiria to muhoti do a miracle. kuriga kiama Is there somebody who is looking for work? ni kuri na mundu Our racaria wira God is able Ngai witu ena to uhoti do more than what we can ask. gwika makiria uria There tungiohoya is grace of giving. ni kuri na wega wa And kuheana I emphasize to you again, ni gukinyirie kuri inyu uringi excel, gacirai excel, gacirai be strengthened gegiaina hinya in the grace of thiini giving, wa wega wa kuheana because God is able. ni tondu Ngai ni Our ahotaga Father and our God, we thank baba you. itu na Ngai witu twagucokeria Oh, ngatho we bow before your presence today. twaina magukoroho-ini gwaku umuthi We thank you because you are the giver. twagucokeria tondu wi We muheani want to thank you twagucokeria that ngatho you give the seed to the ni tondu sower. waheirie We want to thank you twagucokeria ngatho that you bring the ati harvest ni urehaga magetha to everyone who sows uri in mundu your wothe name. uria uhandaga thiini wa ritwa And I riaku pray today, ndahoya umuthi should there be a person here aigua kwina mundu who guku has a ari need, na ibataro there is grace to ni heal. kuri na wega wa There is kuhania grace to ni restore. kuri na utugi wa There is gucokanĩria grace to do ni kuri na miracles. utugi wa gucukia God, ciama minister to your people Ngai tungatĩra andũ aku in accordance to your grace kũringana na ũtugi this waku afternoon. wĩra hoya And now, mũthĩ na Lord, rĩu mwathani as we focus on giving, ũgĩcũthia thĩinĩ wa I kũheana pray ndĩrahoya this dream will be accomplished. kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra Because you own cattle in 1,000 nĩ years. tondũ You own cattle in 1,000 hills. kona ng'ombe nyingĩ thĩinĩ wa irĩma-inĩ And we belong to na you. tũrĩ aku Father, bless this church. baba rathima kanitha ũyũ Put it as a record. ũigĩre rekondi-inĩ This church, atĩ kanitha ũyũ the church of Kutus, kanitha wa kutusi will be kept. nĩ ũgũkorwo nĩ kũigwo And kũmenyererwo it will be read na nĩ ũkorwo in ũtongoretio days to come. matukũ mokĩte Because of their diligence. nĩ tondũ nĩ mena kĩo Because of their ability to give. nĩ tondũ wa ũhoti wa Because of kũheana their ability to worship nĩ you. tondũ wa ũhoti wa Because gũgũthathaiya of the marvelous grace nĩ tondũ wa wĩga wa magegania that they have appropriated from you. ũrĩa marutithĩtie wĩra kuma kũrĩ we Father, baba I bless you ndakũrathima and I give you glory. ndakũhe riri I bless you ndakũrathima for the leadership na nĩ tondũ wa ũtongoria of this church. wa kanitha ũyũ I bless you ndakũrathima for mentoring. nĩ tondũ wa I gũtũkũruta bless you ndakũrathima for the nĩ children. tondũ wa ciana I bless you ndakũrathima for everyone nĩ tondũ wa kiugo who gĩothe walks ũrĩa in wothe here and out. ũka gũkũ na kauma Should there be somebody ũgĩkorwo kwĩna mũndũ who feels that they are forgotten, araigua tariganĩire Father, remember them baba maririkane today. ũmũthĩ Open the book of remembrance hingũra kĩririkano because of a certain nĩ woman. tondũ wa mũtumia mũna Open the book of remembrance hingũra because of kĩririkano a young nĩ man. tondũ wa mũndũ mũnini Open the book of remembrance hingũra ibuku rĩa kĩririkano because of these nĩ people tondũ wa andũ aya who have served you. arĩa magũtungatĩire God bless them. ngai marathime In the name of thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesus. Jesũ In the name of thĩinĩ wa rĩtwa Jesus. rĩa Jesũ In the name of thĩinĩ wa Jesus. rĩtwa rĩa Jesũ In the name of thĩinĩ wa rĩtwa Jesus. rĩa Jesũ Anybody who feels that they need prayer for something, come to the altar. Come to the altar. Come to the altar. Come to the altar. Just come to the altar. Come just the way you are. Come the way you are. Come to the altar. Come to the altar. I know it is hot. nĩ njũĩ nĩ kwaru